Icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũmũthĩ, mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya arutani KNUT Wilson Sossion athire na mbere na kũhinyĩrĩria wĩgiĩ ũrũmwe wa arutani makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ KNUT nĩ athiĩ na mbere na kwĩhanda wega. Let us organize our members. Those who will be elected, organize our members. They pay through standing order. And we promise we shall be accountable and transparent. And we shall deliver. That one will not let you down. We are an organized and transparent union. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Sossion nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC, akiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara watho na gũkĩrũka mĩhaka mĩrutĩre-inĩ yayo ya wĩra. I'm telling the president, you have a liar for a chief executive officer of TSC. And this liar is putting the teachers in a collision course with the government. It is time we speak the truth. Ndũgamano gatagatĩ ka KNUT na TSC ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra, na mũnini wa Sossion Clement Gacharu ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya ithurano cia ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte atĩ gĩtũmi kĩa TSC kwagagia KNUT nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo naguo harĩ gũtindĩka mateta ma arutani. No nĩ ũndũ wa mwandĩkani gũkorwo atekwenda gũtũthikĩrĩria, ageciria atĩ gũtuma mbeca o na kũruta members a kĩama kĩa KNUT akamatwara KUPPET, akaruta arĩa angĩ kĩama-inĩ kĩa KNUT magatigwo memberless, agacoka agathiĩ na mbere gwaka ciama ingĩ kando cia kũrehaga mbara thĩinĩ wa kĩama gitũ. Ũyũ gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩrĩrĩ, KNUT ndĩrĩ mahĩtia ĩkĩte. Rescue KNUT from TSC. TSC is struggling KNUT because it is only KNUT that is known to speak on behalf not only of teachers of this country but of all the workers of this country. Sossion rĩu akĩheana kamwene nĩiga atĩ nĩ magũkorwo makĩenda gwĩkĩranĩra ngirimiti njerũ na TSC ĩgiĩ mĩcara ya arutani, na angĩkorwo mĩario ya Sossion nĩ kũhingio, yaya gũcũngĩrĩria ndũgamano njario na makĩria gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũthikiriria.